Kristo wane hema yote, imbisha moyo wangu. Rwimbo rũu ndiĩ kana nĩ ũrũĩ. Rwimbo rũu rũkoretwo very popular nĩ tondũ rũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ wĩho wĩtagwo Dr. John Njagi, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mũrimũ wa endometriosis. Na wanyona barabara-inĩ ũguo andũ a Kĩrũgũya na matũũra marĩa marigicĩirie twĩ kwanyu gũkũ nĩ kũnjũkire ũmũthĩ, na twĩna timu yothe ya ndagĩtarĩ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ACK Mount Kenya Hospital. Na mũrwaru ũrĩa ũtũhete kĩndũ gĩgwĩtwo rũtha nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũthoma etagwo Rebecca Njoki, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩbuata process yake ya thieta nginyagia kĩrutwo endometriosis, oro ndũmwe na gũtarĩrio maũndũ maingĩ na ta macio. Niĩ ndirenda ũtigwo na thutha. Karibu sana, na kahinda-inĩ gaka ũririkane ndĩna nguo ici na thuti, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo thieta tondũ wa ũhoro wĩgiĩ sterilization. Reke nyambe nyingĩre thieta na nĩgetha hote gũkorwo ngĩthiĩ na mbere na kũnyitana hamwe na ndagĩtarĩ nĩgetha tũhote gũthĩnja mũrwaru mũrimũ wa endometriosis. Kristo wane hema yote, imbisha moyo wangu. Wenye watu hawana hiyo awareness ya hili, so watu wanakuangalia outside appearance. So wakati unaomba kama msaada, wanakuambia hii ni mgonjwa gani, no? Yeah. So you feel like hakuna awareness enough? Yeah. Okay. And thank you for giving us permission tusome na story yako. Tunashukuru sana sana. Then nikuulizaje? Mama mwenye uko na endometriosis, and I know you've suffered endometriosis about, ungemwambia aje? Painful period is not normal. Thank you. See, no. Thank you. And how long did this pain start? From 2019. Okay. How many hospitals have you been to? 3. Before nikuja hapa. Alright. Thank you for telling your story. Thank you for trusting us. All right. Yeah, it's the story of endometriosis. And we have seen endometriosis in action and what it can do to patients. All right. Tuseme Kristo wa neema yote. Neema yake itutoshe. And we are going to do our very best to help you. So, all right. Anything else? Remember nitakuimbia bado, sio saa hii. Kwa sababu umefanya pia roho yangu itingike kidogo. Unajua ukifanya daktari wako roho yake itingike kidogo. But we really hope that all is going to be fine. So, all right. Please do not tell women to get pregnant. Please. If you can fix it, just tell them you cannot fix it. We are really gaslighting women, and I think it's not right. Please do not remove women's ovaries to treat their endometriosis. The only thing you can do, just empathize with them. If you cannot do anything else, just empathize, tell them I'm sorry. All right, tuombe. Our Heavenly Father, thank you for this beautiful Wednesday. We know before it was be, you knew it was going to be, and we thank you. In a very special way, we want to commit Rebecca into your hands. You will
know how much suffering she has suffered with this condition, how much he has taken her good life away from her, and how much she longs and hopes for a day, a month, a year without pain. Lord, you only use us as instruments, and today we pray, because you've done it 1,000 times before, may this be another time that you're going to show yourself through Rebecca's life. And as we say, and we keep asking you, when she gets well, may the glory and honor come back to you. We thank you because you're a good God. And we also thank everybody who is through this battle of creating awareness, campaigning, and talking about endometriosis. And also the healthcare professionals. We pray that you give them empathy. And we know that one day we shall win because you're a good God. Help everybody who is going to be part of this process. We also want to thank for the royal media who are here telling their story. May you bless them as well. Because this battle, we cannot win singular battle. We all have to come together. We pray this in Jesus' name. Amen. Murarari nona nitwakinya thieta na nguraga hindi ciothe mundu athie kwene akenyihia riu guku ti studio gwitu ni uria tukwirwo no he undu umwe wangenia observation ya ati ni very rare kuona marigitari makihoya thiini wa thieta no nuona Dr. Njagi atanambiriria na arwaru ake na muno makiria Rebecca uria nyitete ha hetagwo ta mami witu Rebecca batetagwo Rebecca Njoki na ni atuhete consent ya guthoma nake na undu ucio uratuonia ati wa mbere murwaru akamba gathira guoya undu ucio ngikuiga Ngai mbere tondu andu aingi mauga atiro no ngithima thibitari maugi maugaga we treat God heals acio ni megukuhe kiwa makuhe treatment but muhonania ni Ngai so kaundu ka mbere ku observe ati no uthie thieta Rebecca a request hoerai ndagitari we mwene niwe watongori ihoya then undu ucio kamuteithia gu calm down na niwona kaundu kau kega na riu ningi no turemo hitarige kumuonania kiheo dao na gutuika ni tukumuonania na tondu twakinya thieta rogo ndakwira tumaja na twakora makihoya no muhaka tungemba kurora undu ucio na mutaratara uri urathie riu etikira turumirire rugano rwa Rebecca Njoki kuma gikirwo dawa ya kumugonia kuma ndagitari agiuka guthie na mbere na nigetha tuhote kurumirira rugano ruru Rĩrĩa mũrwaru oka thieta undu wa mbere twikaga no nginyagia ambe akome nigetha tuge comfortable mbere ya twikite surgery so undu wa mbere ni ati kubewa riera so twamba oxygen vena machine ya bathutha so you see this 100 here is what we call SpO2 kana concentration ya oxygen thĩinĩ wa thakame so it's about 100%. Then the next thing ni kumuva ndawa ya gukoma rĩrĩa akoma ni ati now ni erigwa then the third thing ni kumuparalyze so kumuparalyze ni kumaanisha rĩrĩa akoma ni ati lungs kana diaphragm ĩtĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra so the whole time tũgũkorwo tũgĩka surgery kubeba kwa mũrwaru gũgũkorwo gũkĩbebwo nĩ maci kubeba ni kuhuhia twarikie surgery then anesthetist egũkorwo akĩmũriba so we work here as a team so of course anesthetist ngoragwo ndĩ kanda yake ya moko kũmũva ndawa but now everything else nĩwe ũkorwo agĩkomia mũrwaru and then he's going to be responsible kũmonitor mũrwaru throughout the time twende kazi all right sawa Rebe aya sawa na ndukariganwo ni gutuinira Medurina nawe Dr. Njagi andu makuina kuina the celebrity doctor well, I think yes you know singing yes is what is only recorded in heaven so unajua venye tunafanyanga tutaona nani atamaliza so inaanza aje Kristo usibe haraka imbisha moyo wangu mifulizo ya baraka inamsha shangwe kuu unifunze nikupende nikuandame kote moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Aliza kamaliza rimbo rudangiriki atari akakoma
Yo ni okoro wa gauge tukana mita ito ya gukoma. So now after that, then we are going to paralyze her. Okay. So to paralyze her, ni kumaanisha muscles yake turasie make weak. Nigetha especially yaba. Nigetha ndagitari apote gwikira tube. So tube ino ni yokorwa agikira na tube ino ni umubira wa riera. So machine yokorwa iki igi pump riera. So ni riera na ndawa. So bena ndawa yokorwa ya riera. No of course bena iria yokorwa gwikira mutu. Alafu kazi inaanza. Twambiririe tumenye atiriri Rebecca agigakinya haha Njoki na muthikiria nguririkane ni atuhete rutha tuthome nake, so arambite guka kuri we arakuona nginya nigetha ukinya ku book theater. What's the process? So the process ni ria murwaru woka undu wa mbere ni kuthikiriria. So you have to listen. Kuthikiriria mathina ma murwaru kathabari karia akerukirite and jugaga ni ati ria wathikiriria murwaru the diagnosis ni buria murwaru arakwira. So you have to listen to the patient. Then kuma bau undu wa keri ni kumuthima. So ni twikaga ithimi cia scan. So ria wathima scan ukona kana kwina ugaruruku ungi korwa ugi suggest ena thina wa endometriosis. Then wa make diagnosis ni treatment. Of course treatment no mukora mukiaririo boro wa ndawa kana surgery. No tondu ni akoretwo akiona madagitari tofauti na kabewa ndawa nikako itiramutethia. So we settled for surgery. Area ni akindona gekiro kanu. Ino riu ni mubaibo wa riera. Shume wengi. Oh, shume no yakirwa ri. Ina kotheria aba. Kotheria kana ga kumurika. Tondu ri urekira mubaibo uyu ri vena trachea niyo mubaibo wa kuthi kwi maburi na kwina esophagus. Esophagus ni umumero wa kuthinda. So ni getho make sure tube ino ni yekirwa thiine wa mubaibo wa riera. Yes. So endometriosis tugemeta ndio igumeta atia tikeng'oki no but ne damathia ni kuga atia tukiaria horo endometriosis. Die endometriosis dengemeta pia. Dengemeta ga saitani kani. The reason ni tondu buria sunaga mutumia muturira wake. Ndangibota kugia ciana. Kibiko giake gikathuka andu makaga kumwerewa kebu atumia ni mata mawira mauka ni mabutwo mawira na amwe magakorwa into depression amwe they commit suicide na thina ni ati ni undu wina kibonia kana ni undu ungibota murwaru agirwo gutethwa. So I think effort isi tureka niyo ni iramba hope that at muthenya umwe mutumia ndagakorwa agitwika ino ni arasafa mathina aya atari aragia na kueleweka kana kwigwika. So atumia ni magirwo kubewa their voice no guni guturagora tugika. So now the next thing abali ni atiri tukwa tugiposition murwaru. So njara tuguciga. So no ni wondu uria umbeaga ati murwaru uyu okite agagutrust na muturire wake ndo ekala ni egukira kana ndeukira no okite agagutrust. Good. It's a lot of responsibility. Ndagitari agioka gukuona arakutariria ni ndariri ri kokoretwo nacio uyu undu wa mbere ndukorwa ena ruo rwingi muno na thina wa gukorwa ena bloating na rimwe ruo rukithi mugongo rimwe agakorwa na constipation na sometimes ruo rugakorwa rwingi agakorwa ni ara vomit kana gutabika. So ici nicio symptoms iria ciatumire to suspect endometriosis. Yes. Maguru maigwo tondu riria tureka surgery no ri rimwe ni tukorwa tukienda ku access njira ya uciari tondu riu uterus mostly
ikoragwo inyitanite na njira ya uciari so rimwe ria turenda ku move uterus tubuthagira njira ya uciari ni kiona maguru twa maiga umabana na then twarikia gitanda ni gigwikuruka thi arafu gicoke gikomenande so kiongo gikorwo kiende ya maguru nigetha marathiini ri makorwo magikate magikuruka nigetha tubote gukorwa tukiona yeah. Yes. So tukoragwa na wa mbere anesthetist wa gukomia murwaru na rimwe no akorwo ena mutethia wake ni ngoragwo ndina first assistant ucuni uria ekorwo akindetheria tukiruta wira nake ni ngoragwa na second assistant uria ukorwo akindetheria also ku move uterus ni ngoragwa na scrub technicians onu ukorwo akivanga instruments agituba instruments na gukliniria nda gukino na rimwe no makorwe scrub technician then tukoragwa na rana ni uria egukorwo tukienda kindu giteaba tugitia agaturetera of course rana no makorwo kana athatu na ni tugukorwo na ungi wa ku manage machines so machines ici ya laparoscopic tower cio tugwa tukibuthira ira tugwa tukibuthira advance iguru ni ira tutaga 3D it's a high technology iria koragwo igitutethia kuona tissues wega thini yes okay mehariria ni marika na no onore wothe ndagitari areka na ndienda tuhituko ni secondary ona imwe kogo njitikiria tucoke thiini wa gicunje gia keri turumirire procedure no ya endometriosis tugathie haraya Muroreri welcome back giki ni gicunje gia keri kirugoya nigetha tuhote gukorwo tugithie na mbere na kwirora maundu maria ndakwira mathieta na muno makiria guthinja horo igi endometriosis so tukinyite ha ndagitari riu bara twakinya ni ati machine cie tayari no ni laparoscopic tower ici nicio instruments yetu gwa tukibuthira so ici nicio cia either gutinia na go seal bleeding then when asingesie baria isi nicio instruments ya laparoscopy so ideally ino ni extension ya woko wakwa so instead of jara cia kokora cie thiini wa kuria tura operate tugwa tugitumira instrument is kana devices is yes umenyaga ati ndagitari hari gutarget gutinia so ababe mukonyo nyungu ya mwana thiba nini na nyungu ino ya mwana ngoro nene ri tugwikara bado 10 centimeters away kuma kwi nyungu ya mwana so tha ici ndingikira ciara ciakwa gutugo kiara kimwe ni 2 cm 6 cm so bara tugwikira irima ria gwikira kamera ni iguru ria mukonyo so gaka turekira ri ni gasindano kanini ga gwikira riera gitumige gwikira gas niki kana ko inflate ni undu thiini wa mara na ndari kana ndeno ya iguru ri no nginyagia twikire riera nigetha nda na organs kana ciga ici cie thiini twegutwa space nigetha twekira kamera tukorwo tukiona otherwise ingia gutuba space ino ri tugwa twiba kubena na ciega cia nda koguo twipata gukwa tukiona wega yes tugwikira miwani ya 3D ni theba tukwa tukibota kuona for now machine ya watu tubothagira rita rimwe no bena singi tungibota gucierialize tubuthire maita meri okay tuna nurse Mary haha aranjira njikire macicio Dr. Njagi urenda njikire macicio tawe njikira Mary njikira macicio ni getha bote kuona magegania aha niki gitumi kenyu gwikira macicio ya bet ni undu ria twekira macicio ya ni turabota kuona mbica ino in 3D yes so 3D ni ukuona ni atuba a clearer image neno ni mbica njega makiria thiini wa surgery iria ndito so muraru ena endometriosis
ya iguru makiria. Ya iguru makiria. Wamenya atia? Ungiona evogu ino ni endometriosis. Yes. Aya ni mara. Ni kuona vena kawimbo gake hapa. Iyo ni endometriosis. Ino ni endometriosis. Endometriosis. Tungingira vogu ni kuona vena endometriosis. Na bado tutiritirwa na nyungu ya mwana. However, ino ni unaona ni endometriosis. So murwaru ena endometriosis stage 4. Endometriosis ino affected diaphragm. Tutigokinyete causes ni twirire endometriosis ni kirehagwo niki? Tutiri twamenya. Research yetirire ratwonia kire kiretaga endometriosis na ni gukoretwo ngibiki undu muritu muno kuthondeka kana kugiriria endometriosis. Now tungiuka bogu aba ni bo blood kana mubuko wa mathugumo ni ukuona vena wimboyo ino ni endometriosis aba ni bo vena ovary na ni ukuona vena endometriosis then murwaru twamiga ya kiongonde ni tukubota riu ni potugwa tugikira instrument ici cingi nigetha tubote kwambiriria surgery tuone baria murimu ukinyite no githia na mbere ndagitari ke tumenyetire nigetha umenye na endometriosis and stage 4 urathimire ithimiriku so makiria muno twikaga kithimi gia ultrasound scan ni kubura mbica ya scan na mbica ya scan ni tuonagia maugaruruku aya igabota gutuonia baria murimu tura expect baria murimu uri kou kwi murwaru ni tuonete ena murimu uri bakubi na nyungu ya mwana na symptoms ya kithuri ni atwirite na muno ni tukagaru tugiakira kamera togu tuona na ni iri kuri dalili ria gutaririe riu dalili gutaririe ni ruo ria na period agakorwa iria ngukwirite ena kwimbada iria twitaga bloating agakorwa ni aratabika riria ena period so icio ni cio dalili iria atwirite ena cio riu twarikia gwikira instruments ici ya kuruta wira na ongirikiria kuona niguo ino ni nyungu ya mwana iyo ri urahutia iyo ihau kienda ino ri wi abakianda yes na murimu uyu ni mutambu makiria ino ni stage 4 ni stage 4 niki getumo decide ti hysterectomy but you've decided on laparoscopy no reto etene tutigirarora ugo turarora kamera-ini tugirarora open surgery kana kurutanio kwa kironda ginya tutigikuhiririe haha so hysterectomy ri ni kuruta nyungu ya mwana na kuruta nyungu ya mwana ri gutiteithagiria thiini wa treatment ya endometriosis kuthondeka murimu wa endometriosis ni kuruta murimu uyu wothe na nyungu rimwe ni bwara arumera gwati with endometriosis urutwe nyungu ya mwana na iyo ti boro wama tondu ungiruta nyungu ya mwana no utige murimu uyu tondu nirora murimu uteithini wa nyungu ya mwana murimu uyu winja ya nyungu ya mwana kogu ni ukorwo te gutethia murwaru uyu tondu murwaru ndetetheka waruta nyungu ya mwana murwaru we kuthio na mbere na kwigua ruo tondu tariu ni ukuona murimu uyu wi gukunja so gote ukorwo gitethia murwaru kuruta nyungu ya mwana nibo tugaga murimu wa endometriosis kuthondeka murimu wa endometriosis ni kuruta murimu ucu na it has nothing to do with the uterus yes na niko manchete uri murimu ni mutambu makiria no waruta ugatwira nigetha tukamenya uria yes koguru ni ukona kiria my assistant ndanyitite nika murimu ka endometriosis kaunde twatinia ni twaruta awe na kangi ni tukunyita tutinie turute o mugatinaniria ginya maguta maumothe yes ekugithio ndo mutige rimwe mutanaruta kumwe rimwe no kwaga kurutwa kwonde tondu kuringana murimu baria unyitite riu wanyitite ciiga very vital na kuruta murimu ni ugutuma akorwe na thina thutha ucu rimwe ni tu sacrificeaga tugatiga murimu ucu na kiria ginya diaphragm no kuruta
Diaphragm nĩ gũkũringana na baria tũkũruta mwena ũyũ wa njĩra ya ũciari. Rĩmwe tũngĩona surgery nĩ nene mũno no tũtige mũrimũ wa diaphragm ũcio ũrutwo bingo ĩngĩ. Na rĩmwe nĩ twendaga gũkorwo also twĩna ndagĩtarĩ wa cardiothoracic surgeon just in case nĩ tũkũmũbatara. So endometriosis ti ya ndagĩtarĩ ũmwe tondũ nĩ ũkuona ĩna system ngũrani. Tondũ nĩ ũkuona mara mena endometriosis, nĩ ũkuona nĩtuona diaphragm ĩna endometriosis, nĩtuona bladder ĩna endometriosis. So nĩwona bau nĩ kĩrĩa nĩ system tofauti. Mũrimũ wa endometriosis no ũkoragwo family-inĩ? Yes, nĩtuonaga na science nĩ maratwĩra atĩrĩrĩ, mũrimũ wa endometriosis no ũkore ũkĩrani thĩinĩ wa family. So thaa ici no katũraceria mũrimũ wĩ thĩinĩ wa mara nĩgetha twambe tũrĩkanie na mara tondũ nĩ tũkuonete. So nĩ ũrona tũtũ nĩ tũ endometriosis tũnini. Nĩ ũkuona ĩno nĩ ĩkuhĩrĩrĩtie mara bakuhĩ makĩria. So tũgũkaba bakuhĩ, my assistant akanyita nani nganyita mwena ũyũ ũngĩ tũgatethanĩrĩria. Na uko make sure aruta ciothe completely kana he ngũbota kuona na ndingĩbota kũruta ndego cause injury gwĩ ciĩga cia mwĩrĩ tũkũruta ciothe. Irio gũtiga citigũthiĩ na mbere kũmũrehera. Rĩu tũgũtiga nĩ kamũrwaru tũkũmũba ndawa kana tũbange na bingo ĩngĩ. No aim itũ nĩ kũruta mũrimũ as much as possible. Yes. So tarĩu ngĩbota kuona aba nĩ ũkuona ndĩrona mũrimũ wega no kũringana na ũrĩa nyama inyitanĩte ikagucania already ĩno nĩ sign ya kũnyonia atĩ aba bena mũrimũ wa endometriosis. So tũkwambia gũtinĩria bogu bena maguta aya na aba of course nĩ ndĩramenya batĩna mĩkiba mĩnene ya thakame. So aba nĩ gũkorwo wĩ ũndũ raithi makĩria. So technology no jero ya laparoscopy mũcokaga cukuru gũthomithio? Yes, rĩu ĩno tarĩu ya gũthomera laparoscopy nĩ training mũrigitani athiaga. Of course rĩu nĩ tũrathomithania gũkũ Kenya kwĩna ona gũkũ kwĩna andũ moka kũthomera gũkũ onamo but nĩ skill makĩria mũno tũthomithagua rĩrĩa tũrathomera urigitani like wa gynecologist nĩ extra skill. Ndagĩtarĩ athiaga kũthomera na nĩ mwe wa limitation ya gũkorwa ũkĩthondeka tondũ tugaga atĩ kũthondeka mũrimũ wa endometriosis treatment nĩ laparoscopy. So open surgery ĩtikoragwa ĩna ũhoti makĩria tondũ ũngĩbota kuona ciĩga ici cia mwĩrĩ with details tondũ nĩ ũrona rĩu bena magnification nĩ 3D. So ĩno nĩ tũbotithagia gũtũba advantage ya gũkorwo tũkĩona mũrimũ wega makĩria na tũratũmĩra instrument nini. So precision ĩ igũrũ. Kuma bau the next step tũkũruta ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mũbuko wa mathugumo na mwena wa mbere then tũkũrĩkĩria na mwena wa thutha. Na rĩu mwena wa thutha nĩbo bena wĩra ũrĩa mũingĩ. So bena andũ ũkuona already marandĩka kĩrĩa kĩarutwa na bena bara tũcigaga. So nĩ coordination ĩno nĩ ya ithuĩ tũra operate na arĩa maratũtetheria mwena wa nja nĩ megũkorwo makĩandĩka kĩndũ kĩothe twaruta makandĩka. Gĩtũmi gĩa kwandĩka nĩ atĩ tũtikariganĩrwe iria mwaruta. So by the time twarĩkia surgery no nginya tu balance kĩrĩa kĩandĩkirwe kana kĩnja ya mũrwaru. Tũngĩkĩra kĩndũ thĩinĩ wa mũrwaru no nginya kĩandĩkwe kana nĩ kiumire. Na nĩ kũrĩ arwaru nyonaga makĩ request kuoerwo video. Is it allowed? Video no nĩ recorded, nĩ ĩrarekondwa ũrĩa tũreka rĩu haha. No rĩu kĩrĩa kĩrarekondwa rĩ nĩ kĩrĩa tũrona thĩinĩ wa monitor. So nja ya mũrwaru tũtirekondaga. Rĩu surgery ĩno nĩ ũkuona nĩ ĩrarekondwa. Mũrwaru angĩenda surgery ĩno kũmĩona tondũ ĩno nĩ medical record yake nĩ ekũbewa. Nĩ kũrĩ mũthemba ũngĩ wa kũrigita endometriosis? The best option ya kũthondeka mũrimũ wa endometriosis nĩ laparoscopy. Ĩrĩa twĩtaga open surgery
itikoragwa ina oboti wa kuona na kuruta murimu uyu in a good way gukira uri urona tukiruta open surgery thenge kubiriria surgery no urona tukiruta yes dawa rimwe ni itethagiriria murwaru no ni twi dawa ria murwaru abewa dawa cia murimu wa endometriosis no kaiboreragia murimu wa endometriosis so riu aba ni twakirie space between riu ndingi ukaba ngonie katwambe aya then assistant waku athie tamenyaga atia niki gukunengereria at what time mutetheria wakwa athie tai ndirona arakunengera everything at a particular time nio itondu riu ni tere twitaga salsa dance ni agiro gukora step imwe mbere yakwa ni agiro gukora ngimwira nyoni yaba kana nyitira aba ugithinja murwaru endometriosis no akora fibroids na ne unjirire ati no cikorwo ci hamwe ni ukumurutaniria muigwa na mahira kuringana na ndiagiro ria ndamwika kithimi giki gia kumuthima wondire ni njagirwo gukorwa ngiona kana ena fibroids kana ndari kogu tutiagirwo gukora ura ndwagirwo gukora kinyitwo ni surprise ati uroka ku discover murwaru ena thina riria thieta so wagirwo gukorwa umenyete umenyete thina uria na ni ati uroka gwika no of course tondu tuti mundu perfect rimwe ngimimisi ni uguka na ngimikora ni wega urutire murwaru ndakagi icoke surgery surgery ringi no ni wega murwaru agakorwo akubete consent ya uria uroka gwika after warikie haha ri guku muthecete iguru akuhona after kahinda kaigana atia thwa wiki igire murwaru we ukorwo sawa na wabothe gukorwo agicoka wira ni kunid admission kana gukoma ringi thibitari uma haha riu auma aba ni agukoma muthenya umwe na rucio no akorwo akinduka thutha ucio ni gukorwo na ta guturwo ni mugongo cramps periods twirigirire ati twarikia surgery ino ni gukorwo akirikava mwiroreri guku ni tungienda gutinda na ona kurara timu ino ni njega mararuta wira ta teamwork na ni ukoretwo ugitwira maita maingi thiini wa social media turehere Dr. Joe Njagi nie ona ingikuonia WhatsApp guonia uria tumufuatete na messages ndiwe kana tutikumwira uge sorry but irageria gukuonia atiriri how busy he is akioperate arwaru ingi tugucemania gicunjĩ gĩa gatatu mwiroreri reke tutigire riu team nigetha mahote kurikio no nguririkanie ni tuma na consent kana ni tukuhetwo rutha ni Rebecca Njoki na nginya management ya thibitari no tucemania gicunjĩ gĩa gatatu ndugathi haraya. Gicunjĩ gĩkĩ nĩ gĩa gatatu na nĩwona atĩ mwĩroreri tumathiĩ ta gĩcunjĩ kĩa mbere na gĩa kerĩ wĩra ũcio wothe ndagĩtarĩ arĩkia na rĩu tuokaga kwaria nake tondũ haha nĩho ahurũkaga akanyua cai agaikĩria kamũira mũrwaru ũcio ũngĩ aharĩrio na maharĩrie theatre. So Dr. Njagi hakiri after kuona thakame ĩyo mũrwaru and all that we mwene ũhana atĩ rĩu ta ndagĩtarĩ how are you yourself psychologically emotionally? Ni ta ndagĩtarĩ ni ũndũ tũmenyeretie tondu of course ri ũrarĩrieta ni kumenya bena thakame na mũrwaru uyu niwe warategemea so concentration itu ni koragwo dedicated kwi surgery iria tureka na twaguarĩkia kuona ni ukuona surgery cia endometriosis bena mĩkiha ya thakame bena nerves so no nginya ukorwo very very careful and we concentrate urioreka so ni koragwo need mental concentration and you kuona rimwe of course you kuona akili because you know meciria maku your attention is concentrated on the surgery yes na ru atigie ingi cigana cia umuthi umuthi twina cingi inyanya iria watigaria nginya hwaini well ngwiciria uria ndaona na nda observe no kwaria twaragio horo igi endometriosis but practically andu matire makua how serious it is kana uria you know etheneti andu negatheni atumia
na maundu maingi imareheire. And basically ndĩreciria atĩrĩrĩ, Dr. Njage, could it be atumia aingĩ maturagwo nĩ periods nĩ endometriosis no harĩa matoĩ? Yeah, kwĩna myths nyingĩ ciĩgiĩ ugima wa mwĩrĩ wa atumia, what we call reproductive system. Na myths ici nĩ cikoretwo ikĩgirĩrĩria atumia gũkorwo makiumĩra kwarĩrĩria mathĩna mao megiĩ njĩra cia ũciari. Ti kaingĩ mũno ũkora mũtumia akiuga ena periods ciĩna ruo. And in addition, rĩrĩa mena periods ciao ciĩna ruo, atumia meragwo atĩrĩrĩ, ũngĩbota kũmĩrĩria ruo rwa periods, ũkabota kũmĩrĩria atĩa ruo rwa kũgĩa mwana, which in my opinion it's very wrong. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ meragwo rĩrĩa ũkagĩa mwana ruo rũu nĩ rũgathira. Ruo rũu nĩ rũgathira. Na nĩ tũĩ ruo rũu nĩ rwa endometriosis. Thĩna ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo tũkĩremwo determine ruo rwa periods rwa kawaida na ruo rũrĩa rwĩte rwa kawaida. Na nĩbo tugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũtumia ena ruo agakorwo nĩ aranyua ndawa cia ruo, ndangĩbota gũthiĩ wĩra, mũtũrĩre wake arawĩbanga kũringana na periods yake, rũte ruo rwa kawaida. Nayo no ĩkorwo nĩyo sign peke yake ya kuonia mũtumia ena thĩna wa endometriosis. He ũndũ njĩrire tũgĩka tabarĩra kana tũtarĩ tũraingĩra ũgĩtuonia thieta na ũgĩtuonia ũrĩa thibitarĩ ya ACK Mount Kenya South, they right? ACK Mount Kenya Hospital. Oh, ACK Mount Kenya Hospital. He bata kũrũngwo. Wanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mostly endometriosis ndĩkoragwo ĩrĩ mũrimũ, ĩkoragwo ĩrĩ ndariri. Ruo rũkoragwo rũrĩ ndariri ya mũrimũ. Na nĩbo kwĩguo rĩmwe wena kiugo gĩtũmagĩrwo wĩna dysmenorrhea. Dysmenorrhea ti diagnosis. Dysmenorrhea nĩ symptoms. Nĩ rĩtwa rĩa medical rĩa kuga painful period kana ruo rĩrĩa wĩna thĩinĩ wa periods yaku. Nĩyo sign kana dalili ĩmwe ya kuonania atĩ no ũkorwo wĩna mũrimũ wa endometriosis. No nĩ gũtũĩ atumia gĩcigo kĩa 80% marĩa mena ruo rũrũ rwa endometriosis most likely mekorwo mena thĩna wa endometriosis. So ruo rũrũ might be the only sign kana symptoms irageria kũmwĩra, irageria gũtwĩra alert endometriosis. Na ngũciria hihi tarĩngĩ kaũndũ o ũguo ũgatoo no wega rĩmwe kũcokia lawama harĩa ĩho. Arũrũ aya maita maingĩ mathiaga makaheo tũtawa twa ruo, makaheo tũtawa twa kũhoreria itekũgweta marĩtwa, makaheo tũtawa twa flow ya kũrĩa ĩkũturaga nyihanyihe eno hihi tarĩngĩ matekũrũmĩrĩrio makĩria. Ũgwĩciria nĩ hatũteagĩra mũtaratara? Rĩrĩa mũrwaru ena ruo ũmũbe ndawa cia ruo nĩ pain killers. Na pain killers no kuga iraboreria ruo. But ndĩnanyiba tondũ nĩ twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, ruo rũrũ rĩ rũrauma kũ? What is the cause of the pain? Tũngĩaga gũcokia kĩũria kĩu, mũrwaru abeagwo tũtawa twa kũboreria twa kũmeria, akanyuanyua, agakora ruo nĩ rwarema kwĩgua tũtawa tũtũ, makathi gwĩkĩra ndawa cia mĩkiba. Ndawa of course gwĩna twĩtaga ngathĩ ya ndawa cia ruo until magakinya ndawa twĩtaga opioids. Ndawa ciria ciĩtagwo opioids rĩ cigoragwo na addiction. Na ũgakora mũrwaru nĩ abewa ndawa ici akadevelop addiction ya ndawa cia ruo. But the problem nĩ atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ bado ũrĩ ho. Nĩ possible mũrwaru akorwo na endometriosis na akorwo bado na fibroids? Yes. Yes. Number 2, nĩ kĩĩ gĩũkaga mbere? Tũtingiuga bena kĩrĩa gĩkũreta kĩrĩa kĩngĩ. Of course nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, especially atumia African, nĩ tũĩ mũno mũno nĩ magũmagĩrwo nĩ thĩna wa fibroids. Na tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Na fibroids na endometriosis no ikorwo igĩkũranĩria bamwe. No tũtingiuga atĩrĩrĩ, endometriosis nĩyo yareta fibroids kana fibroids nĩyo yareta endometriosis. No coexist kana no ikũranĩrie
rwamwe ngano na thawani ngawani na thawani cikiatia aha no ru ndirageria gwiciria na meciria makwa terere hari ici ciere ni muturaga ndicirehaga kura muno Yes. bleeding makiria Yes. so endometriosis ni twirire igutuma mutumia korona painful periods na uhoro igikura muno fibroids arotaguo ukohota atia ta Dr. Njagi kumenya giki nikio kirarehagira mutumia uyu uruo ruru ruothe na kura makiria guku so fibroids ikuraga ruthingo-ini rwa nyungu ya mwana na ruthingo riri ungiciria kwina thiini wa nyungu ya mwana varia periods ikoragwa ikiuma na ruthingo ruru bena mwena wanja riria fibroid iba kuve na thiini wa nyungu ya mwana one of the symptoms ni heavy bleeding kana kula makiria now thiini wa endometriosis kwi type ya endometriosis itagwa adenomyosis na adenomyosis of course ni tu endometriosis ni riria tu cells turia twi thiini wa nyungu ya mwana turakuranja tungikora ruthingoni rwa nyungu ya mwana ri ino ni adenomyosis ngurani ni imwe riria mutumia araura ni undu wa fibroid ndakoragwo na ruo rwingi kana akorwo atena ruo egukorwa either riria na periods yake ni araura makiria ya mithenya 3 mithenya 7 hagakorwa akiura thakame nyingi maybe makiria pads 7 kuthi makiria no riria mutumia ara bleed kana araura ni undu wa endometriosis kana adenomyosis egukorwa ena bleeding nyingi na makiria akorwa ena ruo rwingi riria thiini wa periods yake so ni urona turacokera kathina karia karuo niguo pain we are still referring to pain when turaririo boro wa endometriosis haya kejuriria tumia millions aria mangiremwo ni kwiyuriria ni kahinda kaigana karuo rwa periods ufatie gukiririria uge now ici periods itigudura for the next of my years ginya riria gakinya menopause like how alerting should it be ruo ruri as long as no affect muturire waku in any way either mutingisemani na muthuri waku ni undu kwina ruo ndungibota kuthi wira utekunywa dawa cia ruo ndungibota kubanga mibango yaku either you go for party kana maundu tasu ruo ruru ti rwa kawaida neno ni sign imwe nene ya kuonania maybe no korwo ina thina wa endometriosis na riria atumia mathi thibitari for me I don't care what you have been told kana buria ndagitari akwira ni responsibility ya mwaru you look for information and solution until you find solution na ungirwa ni endometriosis ni wega at least rukwina na ataramu maingi meku mamurimu wa endometriosis atumia mathiaga thibitari ukaburwa mbica waburwa mbica ri ukerwa atiriri mbica yaku ni normal ndwina thina no urona ruo na ngwiciria aba nibo ngoragwa na tumathina tunini na my fellow colleagues ndurathondeka mbica kana investigation urathondeka murwaru so ti undu wa bata it's wrong gwitikia mbica and you ignore murwaru ni arakwira ena ndwi ena ruo nena thina na ni gwatumia mera gwatiriri ni mukugwa makiwa atiriri gutiki tuone thiini wa mbica the problem is in your head I think that is wrong ogwo wathinja murwaru ucio ri hena possibility ya recurrence na ukwenda irore atia after ogwo kwirora we mwene kana ni gufatara kliniki ingi ucokererie nake yes turarigia guthinja murwaru undu wa mbere thukumona thutha wa wiki 2 weeks after surgery thutha wa wiki 2 turona kironda kibana atia we abana atia na ungwa ni surgery ya endometriosis te otweka murwaru ucio ni tuwikara tuki murumagirira kindu mweri umwe mieri 2 mieri 3 by mieri 3 ri nirio tugwa tukimenya kana surgery ni irarutire wira na kana ni akoretwo akimprove ni ku affect periods ideally itiagirwo ku affect period unless kwina treatment ya hormonal treatment twamuba tari murwaru ucio nuona ni tuwekira kindu gitagwa coil ya hormones ya gutetheria na adenomyosis so tutingiaga gwikira hormonal treatment period by mieri 3 ni ikorwo icokete
na kitu kiu kingi wori ni atiriri kana murimu ni ucoka of course ni tuwe ati tari kuthinja ku twathinja ni ati no murimu uria wibo twekate twaruta na tutinagiriria gukura kana development ya murimu wa ndwi wa endometriosis so ni tuwe murimu wa endometriosis no ucoke na niguega ati riria watua gwika surgery ya murwaru wa endometriosis surgery no yagirwo gwikwa ni expert nigetha murimu ucurutwo wonde ika reduce risk ya gwikate ya gucoka. First of all ni murwaru gukorwo akimenya atiriri thina uyu ndina uri ti wa kawaida. That's number one. So education is very important. Either ni kwe the first line nurses, clinicians, dagitari, tondu kwina process ya ku advance kugeria treatment na education ni ole uturageria makiria. It can be through either umemerekia wa TV toyo ni gukora thini wa social media you've been very active and vocal muno thini wa social media nigetha andu magakorwo mena umenyo so the most important mundu uria akorwo akithoma ri ni murwaru in my opinion tondu murwaru uri ni wakorwo aki-own mwiri wake tondu niwe arakorwo akigua ai ugundiregwa no underwa ri no gudregirwe thini wa TV ri ni maundu ngurani then you can go to another person and it's okay to seek second or third opinion until usemanie na the right healthcare professional ekota wikatia uguteithia kogu the earlier twanyita murwaru the better the outcome. With a champion ambassador and very vocal ukoretwo na kayo kanene muno na karumukia na punch uhoro wigie ku make sure at endometriosis ni amenyekana ni undu uri kuraigwa mwita experts mutira support ni thirikari and also patients nikio maikarite mucie na ruo gwiciria ndo wambere ni ati the ministry ni magoro kwa makimembere frontline kwaririo boro wa endometriosis na gwika campaigns cia endometriosis otogutega campaigns cia PPH kana gutega campaigns cia cervical cancer so undu wa endometriosis ni wagirwo kuererwa no ritu because murimu will affect 1 out of 10 that's a lot of people that's number 1. Number 2 ni ati thirikari ni agirwo koso guoya makinya gukorwo ikithomithia experts nigetha makorwo magikathia me maingi tondu ni kuona most experts me Nairobi ni gukora mashinani utatiga no ithuĩ tugiguko mashinani kirugo yai ungithi mashinani kundu kungi they are no endometriosis expert so I think campaigns and advocating na gukora train na committing to have dedicated centers cia endometriosis kiuma nikio ndingiuria thirikari itutethie nakio tondu mathina ma endometriosis ni maingi amba ndukarire Dr. Njagi ni makinya na ni maigwa fiu so thank you ni gutunyita ogeni team ya kunene dedication nene tuona ona thibitari yo yene thank you Dr. Njagi. Endometriosis is my life. It's your calling, purpose and assignment. You know, I say when God spoke there will be Dr. Njagi or Njagi whatever it was, he purposed my life for endometriosis. So for me, I have found my purpose. This is my purpose. I don't think I'm on this planet Earth to do anything else. This is what I'm here for. Good. And when my time will be done, I'll give an account, every single account of what I've done. Ithu tugutigira hau tuthi twicurania kana ithui umemereki uria twehokeirwo are we doing it enough, have we done it enough kana ni tuithiranitie tugatigira ati ni twaruta uria Kristo twihokeire wira ugima mwega wa mwiri mwiroreri ni kirathimo reke ngwire maundu maria mothe tuonete theater kwi andu aingi muno njui kuma haha uguo nimekuhota ku appreciate ugima mwega wa mwiri mu uria tukwiraga ni kirathimo on management ya ACK
Mount Kenya Hospital umacokerie ngatho Macokerie ngatho. andu aria timu ya thau muma nao na ithu timu yothe ya ndagitari Lydia Bugua Murugi Timo everyone nona camera person wako etagwo atia Etagwo Ian na Hassan niguo Yes. thank you kogwa andu no magukore thibitari no ino moke ugu guku Kiruguya thank you mwiroreri na ithu no tukore kwa Inooro TV tugutigira hau utatiga ndakora nigetha tuhote kurekereria ndagitari eterirwo ni arwaru angi anana guku riuma thaa 8 cia utuku bye bye mwiroreri ni thaa 1 na ithu tutirihe hau nigetha tucoke tucemanie thaa 6 cia utuku tugicokera tabarani njitagwo Mbui wa Muturi God bless you ugima mwega wa mwiri ni kirathimo bye bye